na niĩ gwa kahinda taga ithaa rĩmwe ũguo tũhungure matũra na tũmenye gũkĩhana atĩa. Tũkwambĩrĩria na kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na kũrĩa mũnene wa borithi ũrĩa wĩkaine ta Kameme nĩaugĩte atĩ ndaramakio nĩ mĩkana ya gũtwarwo igoti-inĩ rĩa ICC nĩ mwena wa mũng'ethanĩro, gũkĩrĩkana atĩ maabithaa a borithi nĩ marahũthĩra hinya mũkĩrũku oro ũndũ ũmwe na kũraga arũrũngani hingo ya mĩrũrũngano ya Azimio. Kome na ũrĩa ũkwaragia thukuru-inĩ wa gũthomithia makurutu mwena wa Kĩganjo kĩroko kĩa ũmũthĩ augĩte atĩ nĩ mekũhũthĩra hinya wothe ũrĩa marĩ naguo na nĩgetha kũng'ethanĩra na andũ arĩa maragarara watho na gũthũkangia indo cia mũingĩ. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie mĩario ya Kome ya hau kabere. And it is important to mention we are going to discharge our mandate without losing focus. We are aware of the situation we are in at the moment. A lot of propaganda out there with an intention of demoralizing police officers, intimidating them. Very unfortunate. We've seen in the recent past, and very unfortunate, senior members of the society going to mortuaries, hiring dead bodies. Calling media, telling media that these people were killed by police officers. How low can some of our leaders sink? Anyway, I wish to take this opportunity to tell fellow Kenyans that as the National Police Service, we have a role to protect life and property. We have a responsibility to ensure this country is secure and safe. And that is a mandate we are going to discharge without fear or favor. So the propaganda out there will not discourage us. They can continue threatening us that so and so will go to ICC, so and so will go to court. That has no implications at all in terms of our commitment. We have a duty to serve our beautiful country, colleagues. We cannot allow what is happening in the neighborhood. We know what is happening in the neighboring countries. We are not going to allow that to happen to our country. We have no spare country. This is the country we are given by God, and we are going to protect it jealously. Kwa hivyo ambaye ako kule nje anafikiria atatisha polisi, anajidanganya. Kuna wengine tumesikia akitisha ati hivi karibuni tutaenda kwa barabara kuharibu mali, kuharibu biashara za watu. Unajidanganya. We are going to deal with you family and decisively without fear or favor, as I've said. And we are going to use all the equipment brought to us by these members of the public through the tax they pay. All the equipment, ile bunduki tuko nayo si yangu. Ile bunduki natumia marisasi ni wananchi wameinunua. Nilinde inchi. Ile tear gas natumia ni wananchi wamenunua, ndio nilinde inchi. Sasa yo kwenda kule kuditisha ati ukiambia vijana waende wavamie kituo cha polisi, watupe moyo kwa police station, ati unaniambia ningoje tu uchukue bunduki zangu, unajidanganya. Nitakuhudumia sawa? Nitakuhudumia. So mimi nauliza wa vijana wetu, tafadhali msidanganywe na wanasiasa. Msidanganywe. These are people who are selfish. Wanautumia vijana wetu badala ya kuwapa mfano mwema, ni kuambia wenda kwa barabara, kuharibu mali, kuumiza watu. Mumeona maofisa wangu wameumizwa kwa mawe, damu inatoka, inatiririka. I mean, wewe unataka mimi unipige mawe na mwaga damu, niko na bunduki, alafu nikuambie ndugu yangu kuja tu
Acio nĩ Japheth Kameme agĩkiuga no megũthiĩ na mbere na kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Na atongoria a ngwatanĩro ya Azimio kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ matabanĩtie gĩikaro kĩgiĩ mĩario ya wĩiguano mbere ya yambĩrĩirie mũthenya wa rũciũ. Atongoria aya na arĩa mareĩta Kamwene makoretwo makĩonania kwaga kũiganĩra na kwaga ũmwe wao wa Mount Kenya kuma mwena wa Azimio thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na Jeremiah Kĩoni nĩ hingo araria, tũthikĩrĩrie marĩtana rĩao. Constitution amendment, na mimi yangu ni kuwaomba Wakenya wasidanganywe. Kama kuna amendment ya katiba wanataka kufanya, wasipitie hii bipartisan talks. Iwe bomas Wakenya waongee wote, lakini tuache kudanganywa na hii jamaa. Asanteni sana. Thank you so much. Kwenda nitafuta mchele na nyama pia baadaye. Tuonane nipande ile ingine. But I have already said. Hey. No, hiyo tunaweza sema kando. Yeah, you can do that. Yeah. Aya nĩ gĩikaro kĩa Kamwene, amwe a atongoria kuma Mount Kenya na arĩa marakiuga atĩ mĩario ĩno ĩrĩa ĩrambĩrĩria mũthenya wa rũciũ matirĩ na ũmwe wao kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, magĩkiuga he bata makorwo magĩkuruhanio. Tambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Mombatha na ũhoro nĩ umbũkĩte atĩ namba nene ya andũ arĩa mahũthagĩra ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ya Mombatha makoretwo makĩhũthĩra ndawa mũthemba wa fentanyl. Ũndũ ũyũ rĩu nĩguo cũngĩrĩirie rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ na kada kũnyitanĩra na thirikari nene na nĩgetha gũtabania birigiceni ya gwethana na endia horo ũndũ ũmwe na ahũthĩri a ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Mombatha. Mwandĩki witũ Ndegwa Gathũngũ nĩ ũmwe wa arũmanĩrĩra na riboti ĩno thĩinĩ wa birigiceni ĩno. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Ndegwa, angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka tũmenyithie ndeto ĩno ĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mwena wa gĩcũa-inĩ. Na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ na makiria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha, na mũthenya wa ũmũthĩ Ndurumeni ya Kameme TV iramũrĩka birigiceni ĩrĩa iratwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ũtheremu na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo na kada, kũrĩa mehotorete ũnyitanĩri-inĩ na honge ingĩ cia gĩthirikari nĩguo gũkorwo makĩhungura thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha o ũndũ ũmwe na gĩcũa-inĩ yothe nĩguo gũkorwo gwĩka ũthuthuria wa ndawa irerikana nĩ irahũthĩka nĩ andũ arĩa mahũthagĩra ndawa cia kũrebia, ndawa ĩrĩa rĩu ĩtuĩkĩte nĩ iramaiga matarĩ na riri. Na nĩ ngwenda tũnyitanĩre na mũrũgamĩrĩri mũnene kana CEO wa Nakada, hihi akorwo agĩtũthathaũrĩra. Na asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Pengine unaweza tuelezea kuhusiana na hii operation yenu mnaanzisha hapa Mombasa? Asante sana. Vile tunafanya fact finding, kutafuta aswa hii dawa inasemekana iko kwa video zinaonyeshwa watu wakiwa ni kama wamelewa zaidi, wamekuwa nsombi, wamelewa zaidi. Tunataka kujua ni dawa gani. Kwa hivyo tumekuja Mombasa na timu ya wataalamu kutoka idara mbalimbali za serikali. Tuko na government chemist, tuko na pharmacy and potions board, tuko na wataalamu kutoka county ya Mombasa na pia national government, na pia wengine wengi hata civil society tuko nao. Sasa tunataka kujua, tuchukue samples alafu tufanye analysis tujue hii dawa ni dawa gani, ili tupewe Kenya habari sahihi kweli, tujue ni dawa gani. Na pengine kuna hiyo video ilikuwa inasambaa katika mitandao, pengine mmehakikisha kwamba ni video ya hapa nchini, na kadri mnaendelea na operation yenu ya kutafuta ukweli wa hii mambo, pengine kando na kaunti ya Mombasa, ni kaunti zipi za pande wa pwani mtakuwa mnatembelea? Tutaangalia kaunti zote za pwani, tutakuwa Kwale, Kilifi na kaunti zile zingine hata Lamu, ili tujue. Na hatujathibitisha kwa kweli kama hii video ilichukuliwa hapa Kenya ama pwani. Kwa hivyo vile tutafanya, tumeituma hii video kwa cyber analysis ili ifanywe analysis, ili tujue kwa kweli hii video ilichukuliwa wapi. Na tukipata hiyo majibu, tutaweza eleza wa Kenya kweli hii video imechukuliwa Kenya ama imechukuliwa nchi gani.
Naam, tunajua ya kwamba serikali haswa kupitia ofisi ya rais imekuwa katika mstari wa mbele kupigana na madawa ya kulevya. Pengine wasia wako kwa wananchi haswa upande wa pwani ni lipi? Rais na pia naibu wa rais amekuwa kwa mstari wa mbele kupigana na hii hatari ya madawa ya kulevya, pombe na madawa ya kulevya, na pia hiyo political will imetupea pia strength kama nakada, ili tuone hii kazi imefanyika, ili watu wale wanatumia hizi madawa waache kutumia madawa. Kazi yetu kama mandate yetu ni kuongea na watu huku hivi, uza pombe za haramu na pia wanauza hizi madawa, tuone kama wameshikwa, wamewekwa korokoroni, wameshtakiwa, ili watoto wetu, the youth, kwa sababu youth ndiye wameathirika kabisa, to make sure that hiyo youth tumewa safe hiyo youth. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Asante. Naam, mwiroreri wa Kameme TV ucio ni murugamiriri munene wa ruhonge rwa kuhurana na utheremu wa dawa cia kulevya guku bururi-ini, agiteterithia kuga ati ni mambikite uthuthuria wa gukurana dawa iria irahuthirwo ni mbeu njithi mwena uyu, dawa iria iratuika ati ni iramatugugia, na uguo uthuthuria no wambikitwo niguo gukurikana dawa ino hihi yumite kuna hihi ni amarendia, na uguo ni tuguthii na mbere na gweterera mauga megukorwo na uthuthuria gwa thiku 14, na uguo ni tuguthii na mbere na gweterera, na hihi tugathikiriria hihi ni dawa iriku na hihi ni makinya mariku thirikari igukorwo igitacukia. Kuma kaunti ya Mombasa, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu, Njokie Mwaro kuruwe wiko studio. Morio Gathungu kuma kuria mwena wa gicua-ini. Tucoke guku Nairobi, na ni ati murugamiriri munene wa ruhonge rwa marihi ma urigitani ma NHIF hamwe na muikariri giti wa bodi ya NHIF mari mbere ya kamiti ya bunge igi ugima mwega wa mwiri nigetha gucokia ciuria ciegie ungumania hari urihi wa motungata ma urigitani, na oho kwaga kurumirira mutaratara uria ubatie hari wa murani wa iturwa citiganite thiini wa ruhonge ruru. Reke tuthikiririe maria marathie na mbere giikaro-ini kiu. These ones who are active, so I'm getting the most recent figures from my colleague. From your colleague? Yes. Who is that? That is Mr. Osoro. Is Mr. Osoro here? Yes. Administer an oath. You know, we believe what you say only under oath. I, Gilbert Mogambi Osoro, do swear that the evidence that I shall give before this committee on the matter under its consideration shall be the truth, the whole truth, but the truth, so help me God. Yes, Mr. Osoro, you can tell us how many members have been biometrically enrolled and how many are manually enrolled in your system. Thank you, Chair. Use the mic, please. Thank you, Chair. According to the NHF database, we've enrolled in excess of around about 5.9 million members. And I want to say around about because it's a moving target. Each and every day, even as we are seated right now, across the entire NHF branch network, which is 70 branch offices, 53 Huduma centers, and 33 satellite offices, our staff are busy registering members. As the CEO indicated, we have excess of 15.9 million members. But you can note from 5.9, there is a variance. The CEO is talking of 15.7, you are talking of 15.9. Sorry, it's 15.7. There is a variance in excess of 10 million members who are yet to be onboarded due to various reasons. I want you to just give me the breakdown. How many members have been biometrically and manually enrolled in the system?
Thank you, Chair. For purposes of clarity, we only do biometric enrollment. We don't do manual enrollment. So how many have been enrolled biometrically? 5.9. 5.9 out of the 15.7. Yes. I'll share with you the latest report by close of business. Yes, Honorable Ron. Chair, I thought the 15 million members, 15 plus million members, how do they reflect in the NHIF system? Because you're saying we do not have manual enrollment. We only have biometric. Don't we still have members who are in the old system who manually paper put in the system, but we don't have their biometric? Would we classify those as manual? Through the Chair, it is true. We have members who are registered to NHIF but are yet to submit their biometrics for purposes of registration. So you classify them as what? They are members of NHIF, but they have not complied by submitting. So they are not biometrically registered. They are manually enrolled. Yes, Chair. So can you give me the figure? How many are manual and how many are biometric? Allow me to interrogate the database so that I give you a clear breakdown. Chair, NHIF, you can see this. There's a problem here. Your people do not know even how many have been registered manually, how many have been registered biometrically. Yes, Honorable Cynthia, you wanted to add something. Yeah, Honorable Chair, allow me to just seek for clarification. When you say that there are those who have been registered biometrically and those who are manually registered, can those who are manually registered access services? Or it's kaput altogether? CEO, switch off your mic, Soro. Chair, just to provide clarity on the previous issue raised, of the 7.2 million principal members, with an average household size. Which one are that so now you are coming about? That's a new one, because you talked of 15.7, now you are giving us 7.2. Yes, where are we? 15.7 is the cumulative historically. Anybody who has ever been enrolled as a principal member at NHIF. But then we don't have 100% retention. So there are those ones who've been lost over time. Mm-hmm. And that's where we get to. So if you are asked today, how many members are registered with NHIF? You don't know. There are 7.2 million principal members. And out of that 7.2, how many have been biometrically enrolled? Now, the ones who've been biometrically enrolled are 5.9 million. But I want the committee to note that for the principal member, they declare dependents as well. So the average household size is about 2.3. So that means there's still a cohort of beneficiaries who've not been biometrically registered. So biometrically, you only have 5.9. 5.9, yes. And the rest of Kenyans are not appearing in your biometric system. How do they access the services? What they do is that they still have the manual cards, which they present when they go to a facility. At that point, they are requested to do their biometric registration. It's an emergency. We have a provision for one-time PIN. So that this is an SMS, which has a 5-character code that is sent to the member who has registered a phone number. So it's sent to that member and they use that to access the service. But then there's a provision that they need to register. And for those who don't have phones? Now, it's one of the challenges that we've encountered, honorable members, and that's why we've been having campaigns to get members to biometrically register and also present their phone contacts so that we are able to interact with them using the platforms, the self-care platforms that are available to us. So how does the system provide proof of presence? Or what methods are done to use to verify the member? Aya tukiuma thini wa giikaro kiu kigie ndereti ya NHIF tuthie na mbere
Na afithaa omwe na uria kurikanite ta Jackson Konga ni arathire na kuraga muruna wake Christopher Kimeli thini wa afici nene cia Rift Valley Region Kedong section the kiroko kia omothi agikira horo uyu mukode kamanda wa borithi kaunti-ini ya Nakuru Samuel Danyi ni ugite ati uthuthuria ni wambiriirie ani urathie na mbere niguo gukurana niki githire na mbere kiroko kia omothi. Oho Danyi ni ugite ati ni maikitie ngono mwikuirwo niguo kumuhunga mahuri na kienda kumenya niki githire na mbere na kuria ningi atunyetwo mucinga. Mwandiki witũ wa Njeri niwe kurumanagirira na riboti ino na tuthikiririe riboti yake. Yeah, this morning at around 5, it was reported by one of the officers who had had a gunshot that one sergeant by the name Kimeli had been shot by one of his colleagues, a police constable by the name Konga. The cause of shooting is not yet known. We are yet to find out what actually transpired that led the constable Konga to shoot his supervisor. So that is what I know about the incident. Yeah. Konga was on duty. Kimeli was also on duty, but he had actually signed off. He was heading to somewhere to pick his child from a certain school. So he actually had just signed off duty. He was the duty officer of that particular formation, K9 formation. Yeah, we are yet to find out. Actually, we can't speculate for as at now his character, whether he was drunk or not. But what I can confirm is we disarmed him and he's already under custody here in Nakuru police station. Yeah, but we don't have much. Actually, the investigation are underway. So we don't want to speculate that maybe he was drunk, he was this. No, we don't want to speculate that. Yeah. Ndro Kameme TV no tuthiete na mbere wega na tabarira ya Ndurumeni Matuura-ini na ni ngatho ni undu wa gutwarana hamwe na ithuĩ no ndagika ĩno njĩtĩkĩria twambe tũikirie oro hanini twacokereria tuthie na mbere. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. You have been prosecuted of delivering. Chungwa ya mutheki hejo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na thura kumushora. Akwegekaga ginya ukoneka aria gituri. Kana goko. Kwacoka ukamakia ginya koro. Pole. Hega. O muthenya wa keri ginyagia wa kana. Niĩ tetahitia. Tabokire. Kwani unalia? Ngai. Cia data emwe na nuthu. Guku gwa Kameme TV. Muthegi wa ruriri.
Iganya mbata nye nongo mbata Oigaji koroke nongo dhie Nekere ungo kararie Mahoya mare makiambelelia Nigebarelia kogo daina Kai wako au kanjigua Demogore Nada kamea jeso Ukavadi Nane narata Koromagelewe Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Ndurumeni Matuura-ini. Arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu nĩ mamũkĩrĩte mĩhuko 220,000 ya bataraitha ya raithi thothaitĩ-inĩ ciao cia kahũa na rĩu kũnyihanyihia thabarĩ nene ya gũthiĩ nginyagia thitoo-inĩ cia bodi ya irio nyũmũ mwena wa Thagana kũgĩra bataraitha ĩno na kũrĩa maratindaga marĩte raini. Wainaina wa Kĩarie nĩ mwandĩki witũ kuma mwena wa Kirinyaga na nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na riboti ĩno ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie harĩa mĩhang'o ĩno ĩkinyĩte. Wainaina kuma Kirinyaga. Aya thengio muno na nima mubango wa gukihe arimi a kaunti ya Kirinyaga bataraitha ya raithi kuma kuri thirikari. Mubango uno uragithie na mbere ugitongorio ni senator wa kaunti ino ya Kirinyaga na uria nowe muikarigite wa kamiti ya urimi bunge-ini ya Senate James Kameme Murango kuria agithiite na mbere na ugitigira ati arimi aya a kaunti ya Kirinyaga matiragituma thabari ndaya gugithie nginya kuria thito-ini ya irio nyumu ya Thagana kuria maragikoragwo magikiara raini hau kabere gugikorwo magigiethana na bataraitha ino no kwa ihinda riria agitigirira ati arimi kuria thothaitĩ-ini ciao nĩ magikinyirwo nĩ bataraitha ĩno na gũkĩna kĩgĩna kĩrĩa akĩhonokeirie arĩmi aya hakĩrĩ gũgĩtigĩrĩra atĩ bataraitha ĩno kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ yagĩkorwo ĩkinya na kĩrĩa tũgĩkorwo tũgĩkiuga nĩ atĩ kaunti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ kaunti ya Kenya nĩ gĩkoretwo gĩkĩgunĩkĩte na mũbango no tondũ agĩkĩrĩ haha reke agĩgĩtwĩre ũrĩa agĩkoretwo agĩtwarithia na mbere mũbango ũyũ kwa ihinda rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũkĩrĩ na arĩmi kũrĩa mwena wa Kirinyaga arĩa magĩkorwo magĩkĩamũkĩra bataraitha ĩno yagĩtwarire nĩ mĩhuko igana na kwa ihinda rĩrĩ kaunti ya Kirinyaga ĩgĩkoretwo ĩgĩkĩamũkĩra mĩhuko igana. Thengi mũno senator tũgĩkorwo tũgĩkĩambĩrĩria kwa ihinda rĩrĩ mũbango ũno ũgĩthiĩte na mbere ũgĩkoretwo ũgĩkĩrehe bataraitha ĩno ya raithi kũrĩ arĩmi kwa ihinda rĩrĩ tũkinyĩtie mĩhuko ĩigana gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ndagĩka ĩno bataraitha ĩrĩa yoetwo nĩ cooperative societies nĩ ũndũ wa kabũa only peke yake nĩ moete makĩria ya mĩhuko makĩria 200,000 ya kilo 50. Ũngĩka mathabu wega nĩ kuga bataraitha yothe arĩmi moete ũngĩtara na mbei ĩrĩa mendagĩrio na bau kabere ya kuma 3,000 maseveirwo milioni 794 ũmũthĩ tuma mwena wa Baragui cooperative society na tuma gĩthĩ-inĩ kĩa Nyaga na tondũ nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra bataraitha mĩbuko 12,000 thĩinĩ wa ĩrĩa 28 metereire ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ivocha. Ũguo nĩ kuga makĩrĩkia kũgũra mĩbuko yothe 28,000 megũkorwo mabonokeirio ciringi milioni 104. Ũguo nĩ kuga bataraitha ĩno ya raithi nĩ rekora president yekire na ũmũthĩ tũkĩanyaga nĩ twaria na arĩmi na tũcokerie president William Ruto na Rigathi Gachagua ngatho na arĩa marahucĩka na gũtũretera bataraitha nĩ ũndũ twathi obici ciao twageria gũteithia twareta tondũ twoyaga arĩmi tũkamaneta obici-inĩ citũ tũkamaprocessera maratathi mao tondũ reke twĩtĩkanĩrie gũprocess maratathi ma arĩmi na kũmabangira na kũmatwara nĩkĩo metĩkanĩrĩke nĩ wĩra na nĩ tuonire nĩ kuona mũbĩnga society irakorwo inaguo na ngenda kuga rĩu tũtigarĩtie kĩndũ society o 3 tũrĩkanie kũbe ithĩ ciothe cia kabũa thĩinĩ wa Kirinyaga fertilizer ya kabũa na ngenda kuga nĩ tũkwenda na twabana fertilizer ya kabũa tũcoke rĩu tũrore ũrĩa tũngĩka subsidy ya ndawa tondu kabũa gatikĩbanda gwatĩtambe kwa rita tondu arĩmi aingĩ mũno ona mekĩra fertilizer kabũa kahono karĩte nĩ ũndũ wa CBD factories yao no irenda gũkorwo ikiupgrade no nĩ irenda gwĩkĩrwo tiling nĩ irenda gwakĩrwo kĩndũ gĩtagwo fermentation tanks nĩ marenda eco pulpers na twathondekera arĩmi makinya bau na mareterwo extension officers arĩa tũruga extension officers tondu nĩ tũĩ nĩ devolved function ĩkorwo thĩinĩ wa county ona mandĩkĩrwo extension officers cio macoke matuĩke seconded thĩinĩ wa cooperative societies makoragwo me thĩinĩ wa management ya cooperative societies nĩketha rĩrĩa ma-chairman mamenda makamoyaga rĩrĩa mamenda ngenda kwĩra arĩmi ngũrani wa fertilizer ĩno yengi okĩte nĩ atĩ ĩno nĩ formulation ĩrĩa formulatetwo kũringana
na wendi wa kabwa kuringana na ithimi nginya cia tiri na nikio ronire tari mbembe cia kura makiria uria cia kurete ditari thiru kuongerereka nikio rona mucere ra tukuruta ditari tukuruta mucere muingi makiria oso ndo fertilizer ni mabeto ya raithi na ngenda kuga ni bana chairman wa agriculture thini wa senate wira wa senate otikoro guikara kuria senate kira kiratuma woni andu meani comfortable ni undu nini ndirutanirie kurutira senate uria wagereire senate akoragwo member of parliament etagwo member of parliament no gutuko tuna ucia senate ya kurora kindu gigwitwo devolution na mo members of parliament makathi kundu kuria kungi na nikionaga even national event kana thini wa kurombe senate atigagiro thini wa protocol bakoragwo governor deputy governor senator tondu ndugamagerera nduthure to kurugamira account ngima wananchi kogu kuria kuna barabara irako ni ngoragwo kuo mae ni ngoragwo kuo kindu gigwitwo thitima ni ngoragwo kuo kiria ona kuna thina Kirinyaga ni ati kuna andu marathie ibenya ringi niyo na mweshimiwa Gaceri tondu twarekanire tondu Gaceri National Assembly na ni Senate turutanithigie wira pamwe twandikaga marwa joint na ni rutaga wira ndingiuria atongoria mothe ma Kirinyaga mundu ni atige gwiciria ati kuna mundu ungi athurirwo atena batana kungi athurirwo na bataukira uria ungi tunyitane pamwe turutithanie mawira ni fertilizer ngukinyithia nginya muico ni ndikabwini ndi macani ndi ngandamini ndathire kwambiria gwika micemanio na cooperative societies na chairman riria mathukagirio riria makoragwo magicocero muno mateka kuri fertilizer tuna mathenge na Gaceri riria ange maregire kuingira ni gwitigira siasa cia cooperative societies tukiwa ni tukuingira tondu ni njui mutongoria ni ukoro kuri andu riria mena thina riria mena wega na riu riria kuoneka ta kuma andu mambiria kwagira ri nikio na kuona maundu maingi muno no ndira kuwa ina atiriri ni nyonete nginya irumira rumano igenyuri igiriro cia fertilizer na undu wake bane ati icio ciothe irathondekithio ni mutongoria umwe munene muno thiini wa county ino no wirua fertilizer ni undu murango na Gaceri na mathenge ni mareta fertilizer no nani ngiraga kuuga mundu ukuthuire akwira ni uramubuliro ko nginya ukithambira wira no tukuruta fertilizer arimi no amenye murango ekuo Magaceri ekuo na mathenge ekuo fertilizer no nginya makinyire tucoke tuingire maundu ini aciange mothe nginya tutige murimi ni ateithika. Thank you muno senator na tondu MCA mathenge wa kuria baragu ukiri haha nawe niwe kaingi senator agikoragwo agitigeire ground ria agithie gutetera county ya Kenya kuria Nairobi maundu kwa ihinda riri maikarite ate ni kurakionekana gukina karuga ikondo maikoretwo magikihura fertilizer ni mani tugithirukite kuria thothaiti-ini na tugakora fertilizer ekuo na fertilizer ekuo na murimi ni agunikite ringi ni ndumirie kumurakorwo mugigituma kuri arimi kwa ihinda riri county-ini ya Kirinyaga ni ndengenda kwira arimi monde ma Kirinyaga society ciothe cia kaua cia macani cia micere thikiriria indumiriria senator ire fertilizer na ni uboro amane wakinya gwako Baragwe no mundu twabewa mibuko 12,000 Baragwe coffee factories cionde cikoragwo 12 na ithunde twi arimi 27,000 kiogo arimi 27,000 umundi ni twasebirwo ni senator na Gaceri ni ndo guturetera fertilizer ra twametirie ciringi milioni 44 kwi mibuko yo 11,000 kiogo rande ngiuga ni ati kwina andu mena mibubu guku matongoretwe ni ma MCA amwe maitu bandu amundu athia ng'ang'anire wondi yake aretere fertilizer arimi mao maraka kwambia kubura fertilizer uyu na ni uramenya ni rimwe ni mamenaga ndageria kuga atiriri tariu twina ngari cia counties ma fertilizer ara maraturite kuria bare thagana kwa serious board kou tondu aretirwe matengegira ma fertilizer maretere andu kiogu ni ndemeraga ako ni ngari citu cia county ni tugire fertilizer icu turetere arimi no tondu ni ndonire aba county ni turecererwa muno tukietha senator tukimura ko ni Baragwe ithu turenda turetere fertilizer direct na ni aturetere wakone tirerero kaga o factory kirekaga kiu tutire ba cost ya gutwara fertilizer kwi arimi murimi arithia factory yake akenero fertilizer na 2,500 na fertilizer no ama no 2,500 asumara uga senator kwina kindu aretagia gutekeno na kimwe chairman wa gwitu aretirwo na ndururu ona maru twathondekera ugu kuna mapie ma senator kimwe akimathondeka akimatwara PS na twara fertilizer ona kimwe kimwe na thugite na thira kiogu fertilizer ikuna ndiroria arimi makirinya monde ne tutige siasa nyingi twe aria matigetie wakone kuria Ngiriambu wakone kuria Rungeto ona inyuka imwe fertilizer ona ni mukuretera andu agicugu. Thank you muno ucio ni MCA wa kuria Baragwe gitagwo David Mathenge na ni agikorwo agigitutariria uria maundu magikoretwo magikihana na utogo wage kigwa ni ati fertilizer no ni agikinyite guku Matuura-ini na arimi kuma thothaiti-ini cia kahua ni marakigunika na njira nene kuona ati thothaiti igitiganite county-ini ino nicio ciamukirite fertilizer ino iria Senator James Kamau Murango no ni muikariri giti wa kamiti ya urimi bunge-ini ya Senate agithiti na bena ugitigirira ati mubango uyu ni wa kinyanda kuma county-ini ya Kirinyaga reke ngucokerie mwaro mwena waku wa studio.
Thegio wainaina kuma kure mwena wa Kirinyaga tuthie Murang'a na gikundi kia mbeo njithe kuma kaunti-ini ya Murang'a thini wa nyitaniri na gikundi kia ma MCAs ni matanyitwo gutwara mateta megie ungumania thini wa ruhonge rwa ugima wa mwiri bunge-ini ya kaunti ya Murang'a. Matongoretio na Pius Kinothia maugite ati ungumania uria ugumeire ruhonge ruru ni uthararitie motungata ma urigitani. Na riu tunyitanira na mwandiki witũ Wambui wa Mwangi uria urarumanirira na riboti ino atutaririe mateta ma mbeo njithe aya. Wambui agikorwo no wanjigua mwarono waku. Nĩ ngatho ũratwamũkĩra imwe kwa imwe kuma kaunti ya Murang'a gũkũ ithuĩ nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Tũrarĩrĩria maũndũ matiganĩte megie mateta marĩa magatwarwo bunge ya Murang'a mũthenya wa rũciũ nĩ tondũ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ maũndũ maingĩ na nĩ maũndũ mekĩkire hĩndĩ ya wathani wa thirikari ĩrĩa ĩrarĩ hau kabere. Maũndũ mamwe marĩa maratuĩka nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthũrimwo na ndĩna mũthuri ũgwĩtwo Kinothia. Kinothia nĩwe ũrenda gutwara mateta macio muthenya wa rucio. Reke atutaririe makiria Kinothio kaha we ugeithie mwiroreri wa Kameme TV no twira ni mateta mariku maya urenda gutwara kuria bunge ya Murang'a megie ugima wa mwiri. Hamaitwo makwa njitagwo Kinothia Wambui na ndie ndi muikari wa guku Murang'a county. Ona uguo ngiria ati nie ndi ndagitari ni nduta wira thibitarĩ-inĩ cia Murang'a no ndi ndarwa magĩtia cita guku Murang'a. Riu ni kuringana uria nywete uhoro wa mathibitarĩ mamwe magĩthi na mbere ri ni ndirekire uchunguzi wakwa na ndia establish ati guku niko tuna scandal nyingi ku department ya health guku Murang'a rekoretwo iki affect ku deliver services kuri cia urigitari kuri andu a Murang'a county na ndirekire uchunguzi na ndia highlight icio almost icio 19 iria cirorota uria procurement ya equipment cia labu ma x-ray machines na uria mbeca ciinflatagwo kama dispensary na mbeca ciinflatagwo guprocure dawa na uici wa mbeca kuretwo ka department ya health na nikio ndiandiki memorandum ino na rucio ndigame present kuri county assembly ya Murang'a ngi request honorable members account ma MCA itu meke uchunguzi ucio wa wega makimekindirite muno mathuthurie maundu mau no ritu pio na mundu uria wari in charge ndio maundu makihanika ati nituonete NBU ya ciana kuria maragoia kwa iguru wa sewage nituonete ati mundu mugima wa urigitari wa Murang'a county akiprocure x-ray machine ira ga film gake gatangionekana bururi uyu ati no nginya kagurwo nja wa bururi ati maka film kau gathira kangika procure kangirigi tondu wa mbirika cia thirikari cirutaga wira mieri ire ni mithiru andu aitu aria maikirie kura aria maikagia kura matika kuhengera urigitani wa mwiri ukona ati okone ka dispensary karako ka dispensary kangi cost 800 karero ka cost 5 milioni uci ni undu nita muikari wa Murang'a ni ungite muno ngoro ukona nginya kuna haro nyingi muno ku department ya health na ni ndiroria muria mutongoria itu wa governor Kangata in on these issues na take her firm stand na adore mari in charge na nimera uko ate makirigitiria mathina mbe ukathirikaine yake na de mari involved na scandal ici si affect delivery ya service kuri andu a Murang'a county amarogamia wira immediately na kuhe mbeca cia huthikiria muingi cia uru cia muingi na cikio cia muingi ona no merwo marihe na manyitwo matoro thiini uguo rucio ni ta muikari wa Murang'a ni ndi mucari wa mbere kurira ugima wa mwiri wa andu a Murang'a na kihoto kia andu a Murang'a no rigitari wina uigarani na better health care services in Murang'a county rucio ni ga present memorandum wa rucio thanya cia kiroko na tondu ni cucu mami my uncles my brothers matinoti wa guthie thitari cia private ugo no nginya fight thitari cia muingi cia Murang'a cirute wira irorwo wega machine kagoro iria ciagiriire ndungi procure machine itararuta wira then after 2 days machine yo igathie eka break down na machine it costed over almost 2.8 million uraruta andu wira uhana atia rucio ni ngathi kuu gutwara memorandum iyo na request andu a county assembly make their investigation na arĩa involved manyitwo marogamio wira na Kangata atake charge twamucagurire arute andu wira Murang'a andu a Murang'a county wira na agenda yake nene yari urigitani wa andu a Murang'a na mathibitari maitu itimuno turahura no gutetera family citu andu aitu arata aitu niguo mathibitari cia Murang'a ri makura services ciraruta wira
Aya nĩ wega etagwo Kinuthia kana Pius na nĩwakĩigua nĩ aratarĩria mamwe ma maũndũ marĩa agekinyia namo kũrĩa bunge-inĩ ya Murang'a megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na akauga atĩ we ihoya rĩake no kũrĩ gavana wa Murang'a ũrĩa tiwe warĩ gavana hĩndĩ ĩrĩa macini icio ciagũragwo. Macini icio ciagũrirwo hĩndĩ ya thirikari ĩrĩa ĩrarĩ hau kabere na nĩ ungumania mũnene mũno kũringana na Kinuthia ũguo aroiga, kuona atĩ wakorwo nĩ film kana kanyamũ karĩa karutagwo mũndũ rĩrĩa atua kũhũrwo mbica e mũrwaru gatingĩoneka gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ ũhoro wa matata nĩ makoretwo me maingĩ thibitarĩ ya Murang'a atĩ ũngĩthiĩ ũhũrwo mbica no wĩkĩrĩirwo maumĩrĩra ma mbica yaku thimũ-inĩ kana ũgĩthiĩ ũgagĩethe kũndũ kwa the private hospitals kana thibitarĩ cia andũ kĩũmbe, na ũhoro ũcio nĩguo ũratura Kinuthia gakiuga nĩ abatiĩ gwĩkinyia kũrĩa bunge nĩgetha mathuthurie nĩ aya marutire wĩra ũcio wa kũhĩngĩca andũ a Murang'a na nĩgetha mateithanie na gavana Kang'ata gũtigĩrĩra atĩ maũndũ ta macio na ungumania nĩ wahuka thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Thagio Wambui kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Tũthiĩ nginya kũrĩa rĩu kaunti-inĩ ya Laikipia na mwaka ũmwe kuma aikari a kaunti ya Laikipia mathura thirikari njerũ rungu rwa gavana Joshua Irungu, rĩu aikari aya nĩ mambĩrĩirie kũgereka thirikari ĩno kabirũ na nĩguo kũmenya kana hihi nĩ ĩrĩkĩtie kũhingia imwe cia ciĩranĩro na iria meranĩire, ta ũrĩa mwandĩki witũ Paul Mwaniki araranĩria na amwe a aikari agĩthikĩrĩria matanya mao. Mwaniki agĩkorwo tumenyithie matanya thirikari ya Irungu nĩ ĩraruta wĩra. Thengio mũno ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na otoguo watarĩria nĩ mwaka ũmwe rĩu kuma rĩrĩa thirikari ciathurwo kana rĩrĩa Akenya mathire gĩthurano-inĩ, na thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere, kuona atĩ aikari a Laikipia nĩ makorirwo magĩikia nja thirikari ĩrĩa yarĩ ho na magĩkorwo magĩthura thirikari ya gavana Joshua Irungu, na tũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe a aikari thĩinĩ wa kaunti ĩno hihi matũtarĩrie kana he mogarũrũku monete mũno na tũrĩ na matanya manene muno harĩ thirikari ya kuma thirikari ya national nginya thirikari ya kaunti. No ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona thirikari no ĩrageria harĩa hanini ĩrahota, tũgĩtĩkagia atĩ kũringana na mĩbango ĩrĩa mekĩte thutha wa thikũ nini kana thutha wa mwaka ũngĩ nĩ tũkuona maumĩrĩra mega. Koguo niĩ ũrĩa ingiuga no kuga atĩ makinyĩre ro hau na nĩ twetĩkia kũringana na matanya marĩa matwĩrĩire twetĩkia nĩ megũkorwo makĩhingia. Na hihi thĩinĩ wa mwaka ũcio ũmwe nĩ ũrĩkũ ũndũ ũngiuga wĩrahĩire kana ũrerahĩra thirikari ĩkĩte? Ũndũ wa mbere no njuge atĩ tũkĩaria na thirikari nene no njuge atĩ nĩ tũrona nĩ ĩraheana bataraitha ya raithi, ũrĩa tũramenya atĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ tũtiarĩ na bataraitha ĩyo ya raithi. Ũndũ wa kerĩ no twarie no tuge ũhoro wa hustler fund, tondũ mbeca icio nĩ iragĩtũkinyĩra nginya gũkũ macinani na mũndũ aragĩthiĩ gũbanga raini kũrĩa bengi, no harĩa gathimũ-inĩ gaku ũkahoya mbeca ciaku na ũkahota gwĩka ũrĩa ũkwenda. Macio no maũndũ manini marĩa tũgĩũka thĩinĩ wa thirikari ya kaunti, hihi we ta mũtwarithia wa taxi he magoti rĩngĩ makoretwo kuo kana mekuo thaa ici marakũhinyĩrĩria thĩinĩ wa kaunti? Niĩ reke njuge hana ta mũtwarithia wa taxi, niĩ ndiĩ ndĩrarĩhio igoti extra na no ndĩrakĩona thirikari no ĩrakĩgeria. Tũgĩthiĩ haha njeno no ũrona no maragĩaka mĩako na tũretĩkia atĩ nĩ mekũruta wĩra. Thengio mũno Kamuke, tũkorwo tũkĩaria na mbeũ njĩthĩ onao nĩ andũ makoretwo thĩinĩ wa thirikari ĩno, kwĩrĩria tũtarĩrie rĩtwa rĩaku na ũtarĩrie hihi weta mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Thirikari ĩno nĩ ĩkoretwo kũrĩ gwa kahinda ka mwaka ũmwe, nĩ atĩa ũngĩrahĩra kana nĩ maũndũ marĩkũ wetereire thirikari ĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩgĩgwĩkĩra? Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Matuura Kahiato na niĩ kuma twathuranire ntwe expectaga maũndũ maingĩ mũno thirikari ĩno ĩtwĩkire, no tũkiuga maũndũ mamwe nĩ mageretie gwĩka, no kwĩna maũndũ mamwe tũngĩmera make sure nĩ mahota gũtũteithia. Ta rami ingĩ matwĩrĩrĩire magĩka campaign magĩtwĩra rami ta ya gũthiru muruti nĩ makũhota gũthondeka, tũkũmahoya tu maenderee gũtũthondekera rami ĩyo. Then tuge handũ hangĩ gavana hau nĩ ageretie mũno nĩ handũ ha health nĩ mageretie mũno, tondũ ũngĩrota thibitarĩ thikũ ici nĩ ũrathi na mũndũ akarigitwo wega, na mũndũ agĩthiĩ harĩa ũguo nginya nĩ ũrona nĩ mageria gwaka mũno, na tũmere gũkũ gwa taũni maũndũ ma taũni magerie hanini tu mahote gũtwĩkĩrĩra tũka blocks tu taũni, matigagĩtwĩkĩrĩre maramu tu. Yes. Thengio mũno tũkorwo tũkĩaria na mũndũ wa mũico hihi tũtarĩrie rĩtwa rĩaku na ũtarĩrie watanyĩte atĩa thirikari ĩno ũndũ ĩngĩkorwo ĩgwĩkĩra nĩ ĩgwĩkĩire, na hihi ũratanya thĩinĩ wa mwaka ũngĩ tũkĩingĩra gũkorwo kũhana atĩa? Twathiĩ na rĩtwa rĩaku. Harĩ marĩtwa makwa njĩtagwo John Peter kuma mwena ũyũ wa Nanyuki,
Reke njuge kwari uhoro wa mani gutiri undu munene ndirona thirikari ino itwikire kuringana na ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ hĩndĩ ya campaign ciayo cia ithurano, tondu nĩ tweciragia ũgarũrũku wa maica nĩ ũkorwo ũrĩ mwega makĩria na thirikari ino ya Hustler Nation. Njuge atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa thirikari ino yaingĩrire maũndũ nĩ kũritũha maritũhĩte, tondu ũndũ wa mbere thogora wa irio nĩ watuĩkire wa kuongerereka ona makĩria ũrĩa gwakorwo kũhana hĩndĩ ya mũtongoria ũcio wa mbere wa bũrũri. Ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ macira marĩa mothe marĩ kuo ma corruption nĩ mateanĩirio, koguo mbeca icio citiahotire gũcoka kĩgĩna-inĩ gĩa thirikari. Instead nĩ kũrĩhwo andũ acio marĩhirwo na maũndũ macio mothe magĩthira gũkĩhana ciarĩ siasa. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ĩno handũ wa ĩhe andũ yonia andũ ũrĩa mangĩka mone maĩ ma kũrĩma, yaũkire kũhe andũ bataraitha. Rĩu ta gũkũ Laikipia rĩ, gũkũ nĩ kũndũ kũmũ na nĩ tuge ũhoro wa ma atĩ gũtarĩ na maĩ gũtirĩ irio cingĩkũra ona tũkĩenderio bataraitha ĩyo tondũ ti kũheo tũraheo. Ũndũ ũngĩ wa mũico nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ mwega niĩ ndingĩrahĩra thĩinĩ wa thirikari ĩno. Thank you muno. Nĩ mawoni ngũrani ma aikari a kaunti ya Laikipia, na otoguo marathiĩ na mbere gũtarĩria kwĩ arĩa monete maumithio kana kwĩ arĩa monete maũndũ mega na thirikari na marĩ na mwĩhoko atĩ o mwaka ũgĩtirũka kana mwaka ũngĩ ũgĩtirũha hihi nĩ megũkorwo maũndũ marĩa merĩirwo makorwo magĩthiĩ na mbere na kũhingana. Otoguo matarĩria nĩ mawĩko ma thirikari nĩ gũthiĩ na mbere kuona atĩ rĩu nĩ mwaka ũmwe na nĩ wathira, na nĩ mwĩhoko atĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩranĩrwo kũringana na o mwaka nĩ megũkorwo magĩkinyanĩrio, nĩguo gĩkeno kĩa aikari kana gĩkari kĩa Kenya arĩa mokĩrire tene magĩthiĩ gũthurana gĩkorwo gĩkĩiganĩra. Kuma gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia tũgũcokia kũrĩ studio, nĩ twendakwa nĩ Paul Mwaniki. Thank you. Mwaniki kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia tũthiĩ nginya kaunti-inĩ ya Kiambu, na mũingĩ wa kaunti ya Kiambu hamwe na atongoria a makanitha matiganĩte rĩu nĩ makomithĩtie gĩko na kĩrĩa kũrerĩkana kĩrahanĩkire mũciĩ-inĩ wa akũrũ wa Thogoto, na kũrĩa akũrũ makoretwo magĩtũngio haro oro ũndũ ũmwe na mĩnyamarĩko hamwe na kũimwo irio. Mũingĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu ugĩte atĩ nĩ mahĩtia kuona mũciĩ ta ũyũ na ũrĩa ũrĩ rungu rwa ũramati wa kanitha ũgĩkwĩrwo gũtabania ciĩko ta ici handũ-inĩ ha kũrũmbũiya akũrũ aya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wanjikũ nĩwe mwandĩki witũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩ araranĩria na mũingĩ. Wanjikũ, tũmenyithie kĩgirĩko kĩa mũingĩ kĩgemaine na ndeto ĩyo ya andũ akũrũ. Alafu niko solo. Menyithie kĩgirĩko kĩa mũingĩ wa Kiambu. Thengio muno nĩ ndĩrakwamũkĩra wega ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ nja wa mũciĩ wa akũrũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Thogoto, na toguo wagĩkorwo ũkiuga maabitha a borithi thĩinĩ wa gũkũ Gĩkũyũ nĩ makĩambĩkĩte ũthuthuria wa gĩko kĩrĩa kĩrakĩrĩkana atĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa akũrũ, andũ akũrũ arĩa magĩikaraga gũkũ nĩ magĩkoretwo makĩherithio kana makĩhũrwo thĩinĩ wa mĩtambo kana thĩinĩ wa video iria irakĩoneka mĩtambo-inĩ kana rũgano rũrĩa rũragĩkĩtwo nĩ ceceni ĩmwe ya TV, na nĩ atĩ andũ kũrakĩrĩkana andũ akũrũ gũkũ thĩinĩ wa mũciĩ nĩ magĩkoretwo makĩherithio, nao maabitha a borithi hamwe na maabitha ũthuthuria thĩinĩ wa Gĩkũyũ makiuga atĩ nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa kũmenya ũma wa ndeto ĩno na hihi maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Na ningĩ no tũrakĩigua maabitha a borithi nĩ megũkiugĩte nginyanagia na rĩu gũtikĩrĩ mũndũ ũgĩkoretwo ũgĩikio ngono, no makĩrĩkia ũthuthuria nĩ megũkorwo magĩtacũkia makinya kana arĩa megũkĩnyitĩkana na mahĩtia nĩ megũkorwo magĩtacũkirio makinya ma kĩwatho nĩguo hihi kũgirĩrĩria maũndũ ta maya kana marĩa mangĩ mangĩkorwo makĩhanĩka. Naguo kanitha wa PCA nĩ ũkĩrekereirie ndũmĩrĩri yayo kuona mũciĩ ũyũ wa akũrũ ũkĩrĩ rungu rwao, magakiuga atĩ matiraregana na ũndũ ũyũ, ĩndĩ o nao nĩ makĩambĩkĩte ũthuthuria wa thĩinĩ nĩguo kũmenya arĩa magĩkĩte mahĩtia mau, na magakiuga arĩa megũgĩkĩnyitĩkana na mahĩtia nao megũkorwo magĩteithĩrĩria nĩgetha magĩkorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Na ningĩ mũingĩ hamwe na atongoria makanitha thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ onao nĩ magĩkũmithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene, ĩndĩ magagĩkorwo makiuga kuona andũ arĩa magĩkoragwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ kana mĩciĩ ta ĩno ya andũ akũrũ nĩ andũ arĩa magĩkoragwo marekereirio nĩ andũ ao, magakĩũria andũ gũkorwo
magithaitira kana makimenyerera andu ao akuru kana aciari ao nigetha gwithemaga maundu ta maya hindi ria makiumira na ni ritana rigithiete na mbere na guikio ni aikari hamwe na atongoria a makanitha guku kaunti-ini ya Kiambu. Ni riboti tuguthie na mbere na kurumanira nacio nigetha tukionekana hinginya ni tugugitikirio gukorwo tukiingira guku na kana kwaraniria namwe arugamiriri aria megugikorwo muciini uyu. No kwa ihinda riri agikorwo ndurira kiuria nyambe njokie mwaro kuri wenjirire mwiroreri witu ati ni tuguthie na mbere na kumatha riboti ici na riboti ino makiria nigetha kumuhariria riboti ino rikiru makiria thiini wa mohoro maria maitu mekurumirira. Thegio Wanjiko ni tukwihoka ni ugukorwo gitumenyithia ndeto yo na njira nyandanduku thiini wa mohoro maria mekurumirira umuthi. Murero wa Kameme TV njitikirie tukinyie hau tabarira ya Ndurumeni Matuura-ini muthenya wa umuthi. Ni ngatho ni undu wa gucagura karavation ino no ni tugucemania wona ciehanda wega munyugi thaa 7 ni undu wa ikereka ria mohoro gitau ndugathie kuraihu muno.